twethane brother. Thank you muno makiria. Na no to you can comments conference. Okay. Twina gikama mora rucini rwa umothe tukimurika maria mekirirwo uritu ngathiti-ini citu na njira nene na no nyende muno tukorwo tugigicira tukiaraniria ni tondu ngwiraga ni kwendana no ti gugitua cira. Ngwiraga mundu umwe thiagirwo gutuka reke tutwarane nawe nginya riria tugukorwo tugikeinikiriria ikigera thaa 4 cia rucini aria hothe uragitwamukira ukiri na no wega ningi no gitwire kwanyu mwatukiria ki kuma kwirigana Friday maundu makoretwo maikarite atia gikama nabe ngunyite ogeni kwerwo atia gutiri na uru na ni ngatho ni gukorwo ndi guku kiroko kio muthi ndietu na producer uriku muthi na Jackson Jackson ni wega muno kahua ni kega kena sukari mwega no mandi wa kihewa iria niguo rani ngagikenagira maundu maya no riu ni ukiimprove te ni umite mai mahiu njoke gicokerie ngai ngatho ni undu wa muthenya wa umuthi ni njira mwiroreri wa Kameme TV o muthenya ngai agithondeka athondekaga niguo tukene na tucanjamuke na koguo gutiramakaniira kurahanaga atia kiriro no gikorwo gigio tuko mugima no ni wega kwikira hinya mundu gwitwo kihumo hindi imwe haria kirikaniro-ini na ndukanjirage niki kiratumire njoke kirikaniro-ini he mundu wetagwo Isaka na Isaka ni enjire ithima itiganite ni tondu ni onete mbura ndiraura na koguo ni kwabataraga enje ithima no na thiini wa gukorwo kwina umuria wari kuori kirikaniro kiuga ni agethire igana kwa igana 33 na 6 koguo ona kuhana uria kuhana ngai ni ari gacira karia krietagira andu ake bata ni ukorwo na mwihoko na witikio thiini wake koguo andu matigate mwihoko riera no ritwire undu ungi no nake ngai ni ari njira ciake cia kwirwirira ni tondu na hindi ciana cia Isiraeli ciageragira weru-ini menda mana ngai ni amaheaga na marwara ni kwari na nyoka ya gicango na ni kwari na itu riria ria matongoragia koguo nani ngikwira mwihoke aikone mani mwihokete wa keri ndahota gukorwo iteguthi men conference ndahota ndiratua itua wega tondu nindireirwe mutongoria wa bururi kwina mahoya na ni wega mwire atumia na airetu rucio twi busy kure Nyayo Stadium tukuhoera bururi na kuma ni kuma thaa 2 cia kiroko kinya kindu thaa 10 wonania twakirikia no tukorwo na ihinda ria gukionana na atungatiri mutongoria wa bururi koguo no tuthie ndina handu koguo mwatwaga mumenye twi mahoya kure Nyayo Stadium na mwakiaga iheo mumenye twi kuria tugikiheana maundu matiganite kuri mwathani koguo ruci kwina mahoya maria ni interdenominational na marakihoera bururi wa mwiso kuri andu kuria gugwitwo North Rift marerirwo kindi ikarage na kuu kwa iria athamirio na kuria ni athamirio na tuti office yake gukorwo kwa county commissioner kana kwa regional commissioner no agikoni na kuno ikorirwo thiini wa county commission emwe tondu region ikoragwo na Ikuru na arerirwo na kuria Kianda arakurirwo na kuu Rugongo no riu ri makihurana na verdict cia na kuria ri andu agatanga twinaga problem niki gwathi ithuĩ ni turatharikirwo twina verdict njeru Mwangi wa iria ni ageranirie nacio na ikimurema kairacokire muriu ni arokire uyu wakiri mubunge wa Gatanga na andu ake KWS mahura muthenya umwe marathi riu theru kinya iroka muberethi-ini na kahingurira mai na kanyuo ni kuru ni theru witu riu verdict ni nyingi uguo ndirakwira nuona ngandania ndindwe makandamia ngimbo riu ndirakwira riu nuona gatari karomiriria no uge ni andu mokire gwaku magetha ni uria cititwo ikiria kanyamu kau kena iria na matua gutharikira utiga wa harafu magathi ucio ungi next riu koguo na mihembe mutingigetha kuu ni gwathuka riu kindu kiria Gatanga tutigitwo nakio ni makorofia no nacio no irananga twi tunini tondu itiria ikorofia rithi ndwirio ni iruru riu koguo ithuĩ na ithuĩ ri akorwo kidikie mwena ucio ri uyu PS Omoro ri ni acere Murang'a na by the way ona andu
Omoro nĩ PS wa interior nake nĩ acere Murang'a na kũndũ gũgwĩtwo kĩrĩa mena etagwo Soipan kana Saipan ũyũ wa environment tuya ithe matikoragwo gwa KWS ona gũkũ Gatũndũ North rĩ gũkũ gwa kũrũria rĩ ona tũtherũ nĩ tũcerete na twaingĩra mũgũnda no uge nĩ tinga ĩkũgereire kũu ĩkĩanangaga koguo nĩ ihoya rĩakwa na ndirĩtigaga kuga ona gwitũ kwĩna bandit kwĩna ekinaĩ kwĩna itoi cicerete mĩgũnda gwitũ na iratũnina gũtũnina ona tũbebe tũrĩa tũratigarĩte rĩu tũrĩa tũrauba hanini ona kwĩna hana ũguo matwatharĩkĩrwo nĩ tharĩkĩro nĩ itoi ici cia therũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno tũririkanei andũ a KWS na onokorwo nĩ mũmbunge wa gwitũ agĩcere kwa minister tondũ tũrerirwo kwĩna mĩrango mĩhingũku tũgagĩthiĩ tũkarehwo Nyeri nao nĩ mbea marekĩrĩte mĩtego igana rĩrĩ niĩ ndĩreciragia atĩrĩ rĩu rĩmwe nĩ ndathomete literature rĩu ndathoma literature rĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ aya nĩ andũ mekĩrĩtwo gũkũ matege andũ arĩa mena ungumania rĩu niĩ ndĩreciragia ũguo literally ũrĩa ũngĩciria ta mũndũ wa literature 102 atĩ rat catchers rĩu ndĩreciragia nĩ andũ me kũu marathuthuria nĩ ũreka kumbe nĩ mbĩa na nĩkĩ matoĩ kanyau gatune arĩ ũgwĩka atĩ tũkomithio marenda andũ nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ ĩno ti mĩtego haya nĩ andũ rĩu literally nĩ andũ marathi magaciteng'eria matirĩ marekĩra mĩtego na kanyau getagwo Khaled nĩ ũkũĩ getagwo red cat ngwĩciria kau nĩ mo na nĩ sorry angĩ ngwĩciria kau nĩ mo kaima mbeca nini mũno na no gũtũrekia ũgakora kabĩa komĩtie kũringana na ngavana rĩ ũhoro ũcio nĩ wamakirie mũno by the way niĩ ngoretwo ngĩciria literature nĩguo ndĩraiga Jackson atwĩra atĩrĩrĩ kanyamũ kau kũrũ gataga ka red nĩ gataga kambĩ ka red cat no rĩu rĩ Nyeri andũ nĩo marendwo kana matirenda mbĩa inungĩre kũrĩa tondũ rĩu ciakua rĩ rĩu cikũrĩa ndawa ĩyo cikuire kũndũ itakuoneka na niĩ ngoria atĩrĩrĩ ona rĩu tũtegũgĩcira kanyau ka red rĩ kaĩ matangĩgũra nyau matige macihingĩra kũu rĩu nyau no ko cikĩna goro mũno ndũĩ mbĩa ndũĩ mũndũ ndarĩ na mahũthĩro mangĩ aca ndũona ona nyau rĩ ũngĩmĩhũtie na kwĩna mbĩa rĩ nĩ gwetha gĩa kũrĩa ũru nĩ kũmĩhingũrĩra iumenja no ũririkane therũ very serious andũ amwe monaga tarĩ itherũ no iroka gũkwanangĩra mũgũnda ũgakorwo ndũrĩ kĩndũ ona gavana Kang'ata ũgĩtũririkane tũririkane nyandĩke andũ thengiũ mũno nĩ tũingĩra thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ tũkwambia na ngathĩti ya People Daily tũmũrĩke marĩa magĩkoretwo magĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra thĩinĩ wa weekend yothe yarĩkia kũinama ndeto iria ndĩrona itaratigithĩrio na no wega tũimũrĩke nĩ tondũ wa ciana citũ nĩ mathomo maya ma JSS nĩ tondũ kũratuĩka mũthĩanĩrĩro ũrĩa wĩ kũrĩa mathukuru-inĩ nĩ ũtũmĩte gĩthomo ona kĩhana ta gĩgũkĩrema na ndeto ĩno ũkũmĩtambia makĩria karatathi ka namba 2 na karatathi ka namba 3 Akenya kana ciana iria irekire grade 6 nĩ ciana 1,100,200 na arĩa othe matanyĩtwo gũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa grade 7 thĩinĩ wa 100% transition ũguo nĩ kuga atĩ agĩkorwo ciana ici gũtirwo no mwe ũkũrĩra othe magĩrĩirwo gũkorwo magĩkora thĩinĩ wa grade 7 na thirikari nĩ ĩkĩrutĩte 15,000 harĩ oro mwana arĩa othe makĩrĩ kũrĩa kwa JSS ona gwĩtuĩka ningĩ kũratuĩka mbeca ici itirĩ irakinya akaunti-inĩ cia thukuru nĩ tondũ by Friday mbeca ici itirakĩonekanĩte no ũhoro wĩ haha gĩkama nĩ tondũ kũratuĩka kwĩna thukuru kĩrathi kĩmwe kũrĩ na ciana nginya makĩria ma 300 tarĩu kũrĩa mwena wa Kadija Primary School kũrĩa mwena wa Mambatha kũratuĩka ciana makĩria ma 400 nĩcio iragayana thukuru na kũratuĩka nĩ tondũ ũrĩa kũhana rĩu ciana ona iratĩnĩka thĩ tene tondũ gũtirĩ nginya naiti cia gũikarĩra wa mbere njuge no mũhaka tũngĩretereire nĩ gũgũkorwo na mageca thĩinĩ wa kĩrathi gĩkĩ tondũ mwaka ũcio ũrahĩtũkire wa 2022 ũgĩũka gũthira tũtiũĩ kana irathi ici cigũkorwo thĩinĩ wa primary
kana igũkorwo thĩinĩ wa secondary. Koguo no mũhaka wone kwĩna maũndũ maharakicĩtwo nĩguo mafiti thĩinĩ wa primary. Na thĩna mũnene ona tũkĩaragia maũndũ maya mothe, wa mbere nĩ gũkorwo atĩ gũtirĩ na arimũ a gũthomithia. Koguo no ũkorwo kũrĩ andũ maripotire o kiumia kĩrĩa kĩngĩ na matirĩ mathomithio maũndũ mangĩ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthomithio. No nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro tondũ kũratuĩkire graduate arĩa me kũu primary rĩ nĩ megũbanĩcwo na ũhoro ũrĩa mwega wa gũbundithia kĩrathi kĩu. Nĩ tondũ wa kĩ, ũngĩrora andũ arĩa kana arutani arĩa mekũheo wĩra arĩa maranjĩrĩria gũpostwo wiki ĩno rĩ, arutani acio nĩ 30,000. Kwĩna primary school cigana thĩinĩ wa bũrũri, wahota gũkora o mwarimũ arathiĩ. Rĩu thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũraigire tũhinge thukuru itũ ya Gakurari rĩ, mũraigire ciana cithiĩ thukuru ĩrĩkũ? Koguo thukuru ĩrĩa ciana cia Gakurari irathiĩ angĩkorwo nĩ ĩrahingirwo rĩ, thukuru ĩyo ĩgũkorwo na ũingĩ wa andũ na bado ĩkorwo na thĩna wa ũrutani. Na tondũ nĩ kĩrathi kĩrathiaga 7 rĩ, tũngĩhota gũgĩthaitĩra gĩthiĩ o thukuru ĩyo rĩ, tũtingĩkorwo na congestion angĩkorwo gũtirarĩ na congestion thĩinĩ wa primary. Nĩguo tũgĩkorwo atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ wa mbere twamba twafiti ũguo nĩ tũgũkorwo na thĩna wa infrastructure tondũ mathukuru mamwe kuongerera kĩrathi nĩ thĩna. No tũgĩkorwo no kuongerera rabu rĩ, handũ wa gũgĩtinda tũgĩtigithũkania atĩ nĩguo tuonania aya nĩ a secondary na arĩa nĩ a kĩrathi nĩ kĩrathi kana mũndũ athomera kũrĩ, handũ wa gũgĩkorwo atĩ ĩno nĩ block ya 7 na 8 kana nĩ ya junior secondary rĩ, reke mambe maikare o irathi iria mararĩ na ithe matirathi ya kĩrathi kĩu kĩngĩ nĩ mathiĩ kĩo, nĩguo thirikari ĩkorwo wĩra ũrĩa mũnene ĩretha rĩ nĩ gũtigĩrĩra nĩ mathoma. No na angĩkorwo thukuru congested atĩ arĩ matingĩaga handũ mangĩaka lab. No tũtige kuga no mwaka gũkorwo na kĩbroko kĩmwe gĩa gũseparate junior secondary na primary school. For the time being tũtirĩ na luxury ĩyo na tũtirĩ na mahinda macio. Twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ, nĩ twamba twamenya andũ othe nĩ mathiĩ 7, tũcoke twĩcirie atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo kĩhumo haha ha ũrutani rĩ nĩ atĩa tũgwĩka nĩguo mwana athiĩ thukuru akamũkĩgira mathomo ma kuma kĩroko kinya hwainĩ. Tondũ thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene rĩ nĩ gũthamia ciana. The second thing, kũrĩ andũ mararuta ciana gũkũ mũciĩ wa Nairobi magacitwara primary school cia gĩcagi. Koguo ũratwara mwana rĩ nakuo kũhana atĩ. Koguo ma private school mena goro mũno makĩria nĩ mongereire mbeca nyingĩ, na ũguo ndeto ĩyo nĩ ĩratũma ciana cia private ikorwo igĩtwarwo thĩinĩ wa public schools na njĩra nene mũno. Nĩguo ndaiga hena thĩna ũmwe ningĩ ũkĩrĩ ho nĩ atĩ thukuru cia private nĩ iratakire advantage ya junior secondary. Maramĩoya nĩ tũrakire labu, nĩ tũrathondekire nyamũ ya home science, koguo no mũhaka mũrĩhĩre ngarama ya ũthondeki ũrĩkũ. Koguo marakorwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndĩrarĩhaga o tamu 24,000 rĩ, rĩu ndĩrarĩha 48,000 kana 54,000. Koguo mũciari akona ndathiĩ ũkũrathiĩ rĩ kwĩna gathĩna. Koguo nĩ ingĩhoya ona ministry ya gĩthomo ona tũkĩregulataga ici cigwĩtwo cia public schools ona private cikie maitho tondũ nĩcio iracũngĩrĩria thukuru imwe ikorwo na arutwo aingĩ tondũ mũciari nĩ ona atĩrĩrĩ gũkũ ona nĩ kũritũ gũkĩra secondary, even the senior secondary. Yes. Ndarĩ na kũrĩa mũciĩ weekend. Na ndĩraigua thukuru cia gwitũ kwĩna JSS Kaboi. Hena thukuru ĩtagwo Kangara kana Gakuyu primary, na ĩngĩ ĩtagwo Mweru na Kĩamũrĩ, rĩu icio ciĩna kĩanda. No menya atĩ iragire kũheo marũa nĩkĩ? Tondũ ciana itikinyĩte namba. Ũguo nĩ kuga ti kwega. Tondũ agĩkorwo ciana itigũkinya 10 ona tarĩ 15 thĩinĩ wa thukuru ĩgatuĩka rĩu ndĩgũthiĩ na mbere cikambatio na gwitũ na nĩ handũ hanene gũthiĩ magũrũ. Koguo rĩu kũu nĩ kũrabatara gũkĩrorwo. Nakuo kũrĩa mũkũrũ wa Nyagathanga kũu nĩ secondary ya ndathomagĩra. No ndaigua ndĩndĩ nĩ arakĩte irathi nĩ tondũ gũtirakĩmenyeka ũguo roiga. Rĩu gwitũ rĩ tondũ nĩ mixed rĩ, rĩu airĩtu mena irathi ciao. Rĩu iria irakĩtwo nĩ ndĩndĩ rĩ tondũ ndwatuĩkire junior rĩu ĩgũthiĩ primary rĩ, airĩtu rĩu mekando imwana ciĩ kando. Aya, kwanyu mwe mbere no reke ngwĩre atĩrĩrĩ, ona gwitũ rĩu kũrĩa niĩ ona ndĩ board member
kana BOM member kwina gathina thukuru ngima ina ciana 210 na twakoragwo twi 2,000 na kwĩ gathĩ hena he handũ hatarĩ hega riu ukona atiriri thukuru ni yatigirwo magithie kuria kungi riu ona capitation no igua capitation mwana uyu rayo 15,000 aiko wina ciana 10 uheo 15,000 no unjire ni 150 eheria inya cia waka ona wakiguo mwenyewe ukahaha he gwitwo mweki ena ciana 1,000 rakwira kou nwanyita riu heo ndumwe mundu uria no wake na atigwo na mbeca riu gwitu gicagi na to kwanyu kwina thina the entire Murang'a county ona ungithii Kiambu na kuria kungi thukuru cia primary cia muingi cina gathina tugukorwo tugikimurekanda tuyo tumenyera gathina gaka ukorwo gagitangikirwo thiine wa Facebook ama TV Kenya tukiaranirie ndira gukuririkania horo igi Farmhood Ventures Limited kambuni itikite ni ndwaragania wa mwendia wa ng'ondu mena mugunda kuria mwena wa Mature Topema Gardens kilomita 2 kuma Kivandini Masinga bypass brought share 50 by 100 thogora ri 300 peke yake mena marima kaora wiki 100 icigire kwa idare mieri 6 kwina discount mwagura cash na mwagura mwige kudi brought shikana mugundo ni mwirigire wothe kwina thitima kwina mai na mariganite na Musigini Resort marari na open day muthenya wa ira muthenya munene muraikondo nahota ukorwo agikinyia ku ndure mucerere no makore kule Ruiru town hale Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana mahurire thimu na nigetha mukuru mugikiaraniria no ri ukorwo kigwatira brought iyo ni kuhitukira 0704000333 0704000333 kana 0707666555 Farmhood Ventures Limited guiding you to own rania na nigetha ukorwo kigira brought ile Topema Gardens kule mwena wa Maturo tukiriro hau no igwa rucio gukiri na maundu maingi ni muthenya wa endo no nginya kuri na kindu mondo na yagoririkanie tukiinekire ithaa riri kigera thaa imwe non season mwari wang'ethe gukorwe haha na nigetha akorwo gikunengereria ciringi 300 ni muhotani witu wa mbere no ria tuko tukinengereria mbeca cia kigera thaa imwe cia rucini na ni njira huthu muno makiria ni 570 that one areka kiugo jazz nigetha ugie na kana wihotanire ciringi 300 wageria na ciringi 99 peke yake muhotani witu wa mbere ndagika ta 25 ciokete tucoke thiini wa ngatheti-ini citu tumurige ndeto igie riu oteti Ruto ri arerire Raila niiri tonginya ngoro ngihoya mundu rutha nigetha ngoro ngiarania mundu ro wothe na arakorwo akiuga ati nie no ndute wira na mutongoria ro wothe muthure na uguo gukorwo akioneka tari gukorwo akiukirira mundu ugwitwo Raila Odinga ni tondu wa ndeto iria akoretwo akiaria cege maini na abunge a ODM gukorwo magithie kuria thingira-ini wa iregi thiini wa kiria kironeka tari gucokeria President Uhuru Kenyatta na mutongoria mungithaniro Raila Odinga aria marakorirwo kana marerikana riu ni magitite atongoria aria marakorirwo magikinya kuria State House Ruto arakorirwo agikiuga atiriri ati hinda ria gukorwo mundu ari personal na utinda kiuga ati anga aya ni aitu kana uri ni witu ni rithirite na ni ihituke ni mahinda na agakiuga riu kiria we etereire kana kiria Kenya o metereire ni uhoro wigie kurutirwo wira gutekumakania niko kana niko na aroiga we ni ukorwo akirutira andu wira wothe kana ni mamuthurire kana matia muthurire ungithikara tathini kana namba 7 ni ukuona riu mucemanio ria marari naguo nginya muthenya wa irari wa mahoya mundu ugwitwo kanini uria mwe kega ri ni karekinyitie kuria mwena wa Naikuru o ndu mwena mubunge wa kuria Elders Adan Keinan na mundu ugwitwo Sabina Chege na maroiga uyu niwe president witu na ni kuri na maundu makionekanite kuria kwa Jubilee ni njui ndurigitwo ni horosi yes wa mbere twambe tugie atiriri mutongoria wothe muthure ni endaga guthie haria power iri na haria kiondo kiri na ndukanahenio ni mundu ati kwi mundu kaimira uguo ni undu wa wendo uria nyendete bururi wa Kenya uria nyendete andu aitu a Murang'a ndi maitu wa county uria nyendete andu aitu aguria gugwitwo Kieni kana ndi wa Elders mundu gwitwo Adan Keinan hari kiria giatuma
uthie haria maybe ukuhiririe power kana gwikorwo no wa guthungu ndianda na ni wega twaragia uhoro wa matateti wa keri ungihota wi mutongoria wa bururi toguo mutongoria wa bururi arauga ndagitari William Ruto gukorwo no uhote kurutithania wira na mutongoria wothe no gikorwo gikeno tondu ni we thirikari korwo ni kurutithania wira no angikorwo uroya atongoria aya ukamaikia muhuko niguo uhote kuingira thiini wa bunge no kahitukia maundu na ihenya matari na kindu gitagwo scrutiny kana kuigirirwo kabiruri hau ugukorwo ukihitiria a Kenya na nikio mundu wa opposition tondu ni kihoto kiheanitwo thiini wa gatiba araiga atiriri abai munjire atiriri mwathie gwika atia tondu mwathie democracy iria tuturaga turuagirira ri yahota kuhotoma kiria giothe thirikari irenda gwika thiini wa bunge ri kirithia gitukite ni tikitiki ni veri ni tondu waki gutire na namba cia gubinga undu ucio oguo turikoragwo na githungu kindu gitagwo conveyor belt ithui no kugererio turagererio maundu tariu kindu kiria kinene muno kwa ihinda riri niki kindu kiria kinene kwa ihinda riri ni gukorwo ni turathondeka weru kamiti ya ABC koguo uria mutongoria wa bururi ekwenda kumithundura ri iguthundurwo uguo tondu ena majority thiini wa bunge ni tuonete majority uria ngika tariu gwi sheria cia thondekirwo igicoka igituika ni njuru ikamuhura inyue yenyewe no cia thondekirwo tondu twi majority no twike uria turenda no twiguthe kifua koguo ndirenda kuga atia na njira ngui agiko mutongoria wa bururi ekunyitana na abunge a ODM anyitane na abunge a Jubilee mahote gwaka bururi na gwaka constituency ri so be it no angikorwo aranyitana nao niguo ahotomie democracy ya bururi ri ucio niguo gwati uria turi naguo tondu gutire thirikari ingikorwo ni njega ndirabatara kumurikwo koguo tungiaga kumimurika thiini wa bunge tondu riu bunge ya bururi ndikoragwo na independence in fact kuringana na gatiba yagirirwo ni gukorwo independent no riu ungirora kinya speaker akoragwo mwena uriku na akoragwo magitwarana atia na mutongoria wa bururi ri na ni ukumuona ni athire rariri ni ugukwira atiriri ona matua maria maratuo thiini wa bunge ria ri maringaine na rari ici kana uria meranira haria koguo bunge ti independent ikaga kuringana na uria mumiathi arauga mumiathi wa ihinda riri no ni mutongoria wa bururi na ni ahotete kumenyita koguo no gukorwo kwi maundu mega ingihitukia no gukorwo ikihotomia democracy ya kuga atiriri haha ni turenda mugambo witu uiguike no ndunaiguika koguo mutongoria wa bururi ena kihoto giothe gia kurutithania wira na mubunge wakwa mubunge waku na mubunge uri ungi no akirutithania wira ri he kihoto arahotomia handu he undu arahotomia handu na haria tukinyite ni atiriri na haha niho twina thina kihumo ni ati ni turaiga ni tukurutithania wira ni tukuruta wira na ari angi it is time tondu mieri 5-6 ni mithiru ri tuone riu niki mureka tuone wira ukirutika less of mdomo ati tumana ng'ania na ni haha no nyongere na kuga atiriri ona abunge aitu agicigo kia Mount Kenya reke itutige kuruira mbica na mutongoria wa bururi because that is what we are fighting for reke ituruirire fareo itu tariu ni motiga tukuruira mbica ni tuonwo tuma na mutongoria wa bururi riu turenda guikara ni nie ndi haraini ya mbere kana ono koti uguo ni nie ndi thutha wake tondu ucio niguo thina uria twinaguo na Mount Kenya turenda kuiguika tuma na mutongoria wa bururi tuma na Rigathi wa Gachagua tuma na Musalia umuthi ni nguthiite kuria gwitagwo na Ikuru na tugekira social media ini citu muno yani ithui turenda guturendi no kiuria ni atiriri tondu ni uma na Ikuru tondu ni uma State House niki waturehera ithui twagucagurire turi akuria geikaraga gwitagwo gwa Koimburi kana gwa King'ara kana kuria gwitu ugwitwo kwa Muriu niki Muriu waturehera wathi State House ni bare iriku watutetera kana ni tabarire iriku watutetera handu wa gukirwo atiriri tuma State House na ni tukurutithania wira ni wira uriku mwoiga mukurutithania biodi gutwira atiriri ni twetikira kurutithania wira twirei atiriri be specific
we tondu ni wathii we warĩ former mũmbunge wa Kieni kanini kega rĩ nĩkĩ werirwo gĩa Kieni we wa Njirũ rĩ wa kũrĩa Mũrang'a maitũ wa county hĩndĩ ĩyo rĩ nĩkĩ werirwo gĩa kũu twĩragei atĩrĩrĩ nĩ marĩ moiga nĩ mũkũrutithania wĩra no nĩkĩ waima nakĩo hau gitũ. Thank you. Atiriri ati Jubilee ni rahagũranire? Jubilee ni marahagũranire na thĩinĩ wa bũrũri reke ngwĩre ũhoro wa ma. Kĩama nĩ kĩrĩ ene. Rĩu ndiũĩ kana mũndũ ũgwĩtwo kanini kega nĩo ene mena mũndũ ũgwĩtwo Sabina na mũndũ ũgwĩtwo Keinan. Tondũ bũrũri ũyũ o kĩama nĩ kĩrĩ mwene. Na njugaga ũguo nĩ tondũ wake ta rĩu ũmũthĩ ũyũ Raila Odinga angiuga nĩ ehera ODM kĩama nĩ gĩathira. Ũmũthĩ ũyũ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto angĩehera UDA athondeke ĩngĩ. Nĩwanyita? UDA nĩ yathira. Ĩrĩa nĩ ya former president na nĩ ya nowe chair kana nowe leader nowe party leader wa Jubilee. Na ndũngĩhota kũhagũra kĩ? Party leader. Koguo party leader arĩ ona kiugo kĩa mũico. Ici ingĩ ciothe ndĩciĩtaga mĩnyonyo nĩ tũkuga ũũ nĩ tũiguithanĩirie ona ũngĩmarora mararagia na guoya tondũ nĩ maramenya atĩrĩrĩ he handũ tũtangĩkĩra. Na nĩ ũrarĩ condition ya mbere gũthiĩ kũrĩa. Ĩgwĩkaga atĩrĩrĩ kĩama rĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩtangĩmomorwo nĩ thirikari. Tondũ gĩconstitutwo constitutionally no ta rĩu ũmũthĩ ũngĩanjia kanitha wanjie kũhũra mũtongoria wa bũrũri no mũhaka wetherwo kaũndũ no kĩama ũngĩgakĩringa tondũ nĩ political nĩ gĩikaraga mũno. Nao ũngĩona kĩama kĩrĩa no gĩhũthĩke gũkũringa na njĩra itiganĩte rĩ no wethe njĩra ciothe cia kũmomora kĩama kĩu. Koguo arenda nĩguo kĩama kĩmomoke kana itanya rĩao nĩ kũmomora kĩama kĩrĩkũ kĩa Jubilee nĩguo gĩkorwo nĩ mũkorwo na majority na mũtigakorwo nĩ mũragiana na nĩ mũgĩkorwo na amemba atĩ 32 nĩ moka mwena wanyu kũrĩa mbunge gũtirĩ mũndũ ũramũgia mwena riwe no nĩ wega twĩyũragia atĩrĩrĩ kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩa mũico maũndũ-inĩ mau tondũ twaneana kĩama rĩ na arĩa mena kĩa UDA rĩ ithuĩ twĩha ithuĩ twatigwo tũhana atĩa nĩ ngari ĩrĩkũ ta rĩu niĩ nĩ ndĩrakena Musalia nĩ aregete na kĩama gĩake na mũndũ wĩtagwo Wetao na mũngĩtinda mũkiuga ndarĩ etĩkĩra gĩake gĩbũndo ta rĩu gĩa Kuria gĩtagwo Kazi Mtaani chama cha Kazi we nĩ etĩkĩrire gĩkĩ atĩa gĩkũnjwo twagĩtĩkĩra tũkũnje ciothe ta Mount Kenya rĩ nĩkĩ twĩ nakĩo tũngĩbagaini nakĩo tondũ nĩ tũrabatara kĩndũ political gĩa gwĩka maũndũ politically kabisa. Thank you. Karatirikana baitha thatũ kararia horo wĩgiĩ Raila Odinga gũkorwo akĩongororia na gũkorwo na mũcemanio mũnene mũno makĩria ũrĩa ararĩ naguo kũrĩa mwena wa Busia. Nĩ arakorirwo akĩũria atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ inyuĩ mwahotanire mũtikĩhingũre server na nĩgetha tũmenye atĩ nĩma mũtiarĩ na kura milioni 5 nĩ ndeto cia mĩcemanio ĩrĩa akoretwo agĩthiĩ na mbere na gwĩthagania na kũrĩa ningĩ mũndũ gwĩtwo Martha Wangari wa Karũ harakorirwo agĩkĩũria thirikari ikorwo gĩkĩonania atĩ ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩka na mbeca nyingĩ iria ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũrenga Akenya na njĩra ya igoti. Aroiga kila mwezi kwa hiyo karibu miezi 5 waliokalia wanakusanya ushuru bilioni 173. Hiyo miezi wamekuwa wameokota bilioni magana manana ma mĩrongo 63. Aroria mbeca icio ikoretwo igĩka atĩa? Thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno ta bũrũri na warora mendekithia marĩa megũkorwo magĩtwarwo ta supplementary budget thĩinĩ wa mbunge kiumia gĩkĩ kana yacokereria kiumia gĩkĩ nĩ ũrona thirikari already nĩ ĩhũthĩrĩte na maũndũ matiganĩte mbeca iria hũthĩrĩte gũkũ nĩ ĩrathire mĩcemanio kũna nĩ ĩrekire mĩcemanio kũna State House kwĩ maũndũ ĩrekwo maũndũ maya mothe ũgakora nĩ marĩire mbeca nyingĩ mũno ugacoka ugakora atĩrĩ na ũyũ nĩguo ndĩrakwĩra nĩguo thĩna nĩ tũraria mũno ta thirikari tũkeranĩra maũndũ maingĩ mũno no gũtirĩ kĩndũ ũngiuga atĩrĩrĩ gĩkombe gĩkĩ ndĩragũrĩirwo nĩ thirikari ikombe ici iria turona thukuru rĩ irarehirwo nĩ thirikari ndaiga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ ona hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ kũmwo na thirikari ĩyo ĩrarĩ ho rĩ tũtirĩ twaga mbeca cia thukuru koguo mũndũ ndangiuga nĩ tũneanĩte capitation thĩinĩ wa thukuru tũtirĩ twaga gũtwara mbeca thĩinĩ wa makaunti koguo disbursement ya mbeca cia kaunti no ĩrakoragwo kuo no tũtirĩ tũrona thĩinĩ wa thirikari ĩno rĩ tabarĩra nene ĩgĩthiĩ na mbere be it development ĩgiĩ tũtiroiga atĩ kwĩna
maundu ma geothermal marathii na mbere turahuthira o iria irari kuo nyumba iria urona ikirugurio imwe ni kurikio irarikio no ni cia seteirwo aside mbeca cia wira ucio riu tuti turona tabarira kana tuone barabara teno ya marwa ni wira ni wanyitithio kana ya gwitu iretwo ya kigio ni yanyitithio koguo maundu maria marugamite ri tutirona magithie na mbere na nikio urona karo akiuga atiri mutigitwonie niki mureka na mbeca ici kabisa maundu ni maingi marekwo na tabarira ni nyingi irarugurio tondu bururi no muhutu na ino ni a natural occurrence ti kindu gikirietetwo ni thirikari no wega makaigaga atiri tuhuthirite mbeca na mwena uyu thutha wa gukiona mutura mugaga mo inheritire thirikari itari kindu no riu niki ningi muragika na giki kindu murona niki kiu tangible mwikite mukiuga atiriri kana tungiuga atiriri ta Kenya thirikari ni manera aruta wira no twakorwo twi thirikari tu no kwaria turaria kana o muthenya twi thiine wa media twinaga problem na nie ni njugaga atiri hindi imwe no wega ku miss president na no wega rimwe ku miss Rigathi ukona ndanaria thiku ciga ithatu no gukoragwo every day you are talking mundu ni akori andu aya no kwaria makiaragia yes na riu ona nio matuikite yani nio mararua muno gukira opposition riu ukarigwo who is who ni Raila kana ari Rigathi kana kirathie na mbere koguo thirikari ni ikorwo thirikari ni tumione thirikari oneta ina miario miingi tugoka tukaiga thirikari ireka no agikorwo tuguthie na mbere na kuina rwimbo rwa andu metagwo opposition every day turinaga opposition turiganirwo ni kuri na development haya thank you karatathika namba 7 ni ukuona ndeto icio makiria reke twambe tumurikio kidogo karatathika namba 15 ni tondu ni nguona kari ona ndeto njega haha uhoro wigie bururi wa Kenya gukorwo ugigitwara tani 2.68 metric tons cia kindu kiretwo kahua kongereirwo value kuri Australia kwa tuika ni rita ria mbere gukorwo tugitwara murigo wa mbere kuri muna Australia wina masani ni tikahua ni masani value added tea and Kenyan brand Akina riri Akina ni gwitaramya ni twale yao okay na uhoro uyu rakorirwo ukirugurio ni minister Mithika Linturi no ni cabinet secretary wa urimi guko bururi-ini na kuratuika ni mekuri habega we ni tondu masani maya maratanyo gukorwo makirehe kuma $11 ta 1,375 hari o kilo mugaru na ciringi 312 iri ikoretwo ikigurwo hau kabere ingiuga na njira nguhi atiri this is a progress kana ni uhoro wa uthii wa na mbere na maita maingi ni ngoragwo desk-ini ya wonjoria no uyu ni undu wagirirwo ni gwikirirwo muno ni twendagia macani maingi muno no ni twendagia na thogora wa thi tondu tutimongereire value tutimongereire ikiro noguo kinya kahua gaitu kahana na nikio wonaga Germany mahuthagira kahua gaitu ku bread karia kangi gagakorwo na cama gukira gaitu no gaitu niko karatuma karia gakorwo na uritu koguo ihinda ni ikinyu na tondu thirikari ya Kenya kwanza ni atwireire kindu gitagwo agro processing na kindu gitagwo value addition ndreciria ihinda ni ikinyu mekirire uhoro uyu makiria niguo murimi agunike na magetha make makiria na tondu Rigiji ni araheirwo wira wa macani na kindu gigwitwo kahua na iria ndiretikia ino ni njira iria ekugera niguo murimi akorwo na kanyamu araikia muhuko niguo atwirire mundu akorwo na Godfather na furana yake nyau exactly tukuona na teo uri guthina mbere na kwirimutha ni tuthie thiini wa gatheti ya Daily Nation tukiinikiria ndeto ino gatheti ya Daily Nation irari horo wigi auction andore ni mahoreirwo ngengere gikama na kuno ni horo wigi tough times mahinda maritu ni wa maya turi na kuno tuga a Kenya ingi no guthie marathie na mbere na kuru na indo iria magurite ta makari migunda manyumba ona indo cia nyumba guku nao maradirondire magekora haceke moko-ini masako na Cyrox andu aria metagwo tena gikwa andu aria makombithanagia mbeca o undu umwe na online lenders andu aria makombithanagia mbeca kuria mitambo-ini ya kiriu magithie na mbere na kumakinyira na nigetha makorwo makiriha mathiri maria manakua high cost of living ikioneka ukorwo ari undu umwe ukoretwo gicangira hanene undu umwe na ciringi ukorwo githie na mbere na gukiaga bata kana gukiaga hinya na muturire wa Kenya ugathie na mbere na gukiritoha riu aria magikombete makire haceke twambe tuiguithanirie bururi nduri handu hega
tucoke tuiguithanirie atiriri ni ndiui Mukenya akinyire ha aigua hena mbeca ona ndaramenya uria agaciriha no as long as na access no muhaka acigire koguo ni twambe tutige appetite ya ngombo ona ta bururi tukiugaga ati twina ngombo nene ri even at a personal level data gikama kana data kihumo ri reke ndige appetite kana nyota ya ngombo muno reke nyambe ndiyuria atiriri ndakomba ri ngari hatia kana ndirakomba ciaki ndirakomba ngekia ciana cio na ndugakombe mbeca urie tondu no cigakuria kana no cigakugira undu ucio ungi ni atiri he indo cietagwo ngumbato kana table banking iyo nayo niyo twikite kindu kiuru muno tondu riu wi muthuri mutumia ni athire ni akombire no ndari akwira na njira nguhi ndirenda kuga atiriri tondu wa matha oneyo ngumbato na nicio ciicagi-ini ri ni iratuma kinya ng'ombe citu ciendio ni iratuma andu moke moerwo ite cia nyumba tondu mutumia ni aremirwo ni kuriha ngumbato yani gukumbata ni kuoya mbeca wathi online ri andu aingi ni marahoria na nikio urona andu aingi mena thimu nyingi muno especially anake na airitu raini nyingi muno ukaigwa iyo ndihuthagira riu tondu ni akombire nayo na ni uronire andu angi matongoretio aretagwo githua ini aka wandu twende mena nyamu nyingi muno no maratongoragio ni Mugikuyu aciagi othe marari Kalenjin maraheagwo connection icio ciothe ni Mugikuyu uria megukiruta wira na ni ronire ni milioni 500 na ni ronire ngari iria ciranyitwo ni nyingi iria makoretwo nacio koguo ni gukwira atiriri andu aingi ni opportunity cia ngombi maraga wa muico ndirenda gukwira atiriri nyumba ici turaikara cia gukombora ri kuri andu aingi muno matariheire thitima kuri andu aingi muno matakoretwo makiriha na andu aingi muno marathama utuku no ngithii utuku ni uracemania na ngari nyingi muno niguo randirodi ndakamenya ni thire na ni ngoretwo na mieri igana koguo githina giki gikuo no ni wega kwiyuria atiriri haha ndiri ni nguthii na mbere naho na ni wega mundu amenyage mahinda ni mokaga ukamenya anga ni ngucoka thi hanini ndirari na bedroom igiri nyambe njikare emwe ndirari imwe ranjikarira ri njikare single kana njikare bed sitter agikorwo ndigutengera koguo tucenjie kuringana na mahinda na tutikagire indo tutakahota kuriha tondu in a way or the other no uririha kuri andu makoragwo magikwira atiriri he logbook yaku ukona logbook kweka atia nayo akunengera uka waneo milioni iyo imwe no ngari yaku ni ya mbeca cigana ukone githie na maitho guo iyo ni yathie wina kie handu wina taito ukaneana ona njugaga atiriri akwo taito yaku ikiri njega ndukioe mbeca ciina hadafu riu oya milioni 2 kia giaku ni kia milioni cigana ucoke woka gutahwo magakuria wina mbeca ni tukuhurira kindu giaku ngengere tondu being auction ni kuhurirwo ngengere wiurie uroya ciake na wakeri ngari hatia wega muno makiria tugota guthie na mbere ni tondu wa mahinda no kuratwika IMF maundu marendekithitie ni makuhati economy ya bururi uyu ndagika imwe tukiinekire ni njuge atiriri maundu mamwe mendekithitie ni gukorwo tukinyihia budget ya bururi na ungirora kwa ihinda riria budget yanyiha mbeca iria ci circulation ine no kunyiha ikunyiha koguo no ura strain economy nikio abunge na analyst maraiga atiri tweka uguo ni tugukorwo tumite economy mbeca iria ira circulate no ririkane ona andu magikombaga ona andu makihuragirwo ngengere kiria kinene muno twina kio ni ati thirikari ikombete gukomba na ti gukomba na directly ndenda kuga atiri ikoretwo ina mathiri ma providers aria makoretwo koguo ona pending bill ri gukorwo ati itirarihwo ri ni igatuma economy ya bururi ikorwo ihingana ngirikia njugi atiriri muthenya wa rucio ni mahoya ni njui airitu atumia aitu ni marenda tumatware Valentine mwagitwaga tugakorwo kuri Nyayo Stadium kabisa. Thank you, ni wega muno ucio ni muhunjia waria koguo ndi kuongerera undu ungi ngatho cia mwanya thina wega na tigona gaitikagire tukakiona thigi tondwa kwara huka mathash macio tuko tugigicira tuguko tugicemania thiini wa kayuka rurire ndagika imwe igiri ciukite na 300 kwetukira 570 akitiga kigo jaza kila 99 nigetha wihotanire ciringi 300 570 akautire mwandika kigo jaza kila 99 ndagika itari coho non sizi akuna 300